President Uhuru Kenyatta nĩerĩga kwanĩrĩra atungata othe arwaru manine mugomo wao na macoke wĩra. We are not going back as nurses. That is the thing. Let the COG know, let the SRC know. Come 10 years, we'll be out. No gũkinyĩria rĩu amwe no manyitĩtie kamũkwa makiuga nĩ nginyagia ngirimiti ĩrĩa mekiranĩire na magavana ĩhingio handũ ha kũmarutĩra mĩkana. And petition our governor to implement the return to work formula so that we do not perpetuate the suffering of Kenyans. O makigomaga amwe kuma mwena wa Marsabit marĩ na marũa makũmoria maheane itũmi ndiganu iria ingĩgiria mabutwo wĩra kuona matikoretwo makĩruta wĩra ũrĩa mandĩkĩirwo nĩ thirikari. Magavana aya no mamahete mũkana wa kwanĩrĩra mĩaka ĩrĩa nĩ matagũkorwo macokereirie wĩra gũkinyĩria mũthenya wa Jumatatũ kiumia-inĩ gĩũkĩte. Hamwe na kaunti iria ihutĩtio mũno arĩ kaunti cia Embu, Marsabit, Samburu na Taita Taveta, mathibitarĩ mamwe na magĩkora matarĩ na mũtungata oro na ũmwe ũcokereirie wĩra. Kũrĩ arũgamĩrĩria ciama cia atungata arwaru, kĩgĩna kĩrĩa kĩrengagwo kuma mĩcara-inĩ ya atungata aya na gũikio kũrĩ kĩama gĩkĩ gĩtirĩrengagwo o nginyagia rĩrĩa makanĩrĩra othe macokererie mawĩra-inĩ mao. Kũringana na marũa marĩa matũmĩirwo magavana nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kanjũ ya magavana Wycliffe Oparanya, mĩcara yothe yagĩrĩirwo nĩ kũingĩra hatarĩ ona teni ĩtinĩtio na gũikio kĩama-inĩ kĩu. Maya mothe makĩhanĩkaga a Kenya aingĩ no kwagaga magĩetha motungata thibitarĩ-inĩ cia andũ kĩũmbe ona angĩ magatigwo matarĩ na wĩki o tiga gũikara na mathĩna mao mĩciĩ kuona matirĩ na ũhoti wa marĩhi marĩa maratũngio. Ngiribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia.